Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi, etĩkia mekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa kiumia kĩa makĩndũ. Makuĩte makĩndũ o ikinya rĩkĩmaririkania thabarĩ ya wĩnyerekia ĩrĩa makoretwo makĩnyitanĩra. Gĩkĩ arĩ kĩo kiumia kĩrĩa kĩerekagĩria thabarĩ ya gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mambura ma Easter. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ atongoria a ndini yuma ĩmwe tu, kũhĩmbanĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ, na oho gũthingatithia thayũ na ũrũmwe. Wakati huu, wiki hii takatifu, ni vizuri tutafakari na tujiulize hayo maswali. Ni mara ngapi mimi katika maisha yangu nimemkana Yesu kama Petro? Kaunti-inĩ ya Kiambu, etĩkia kanitha-inĩ wa Katoliki wa St Anne and Joachim Duberi matinatigwo na thutha, makuĩte ngĩndũ ciao. Etĩkia aya matinahitha gĩkeno magĩkũngũĩra na nyĩmbo cia kũgooca. Barikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo katika umati wakamwambia. Otaguo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩrũgũya nĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ magĩkũngũĩra thikũ 40 cia wĩnyerekia, makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na kũhoera bũrũri. Tũrĩa tũrakũngũĩra ũmũthĩ akĩingĩra Jerusalemu arĩ mũthamaki wa ũkumio, Good Friday nĩ tũkona akĩambatio na akĩambwo mũtharaba-inĩ ena matandiũro ena moritũ make. Na mũno makĩria tũkĩingĩra kiumia gĩkĩ kĩa Holy Week nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai ĩingĩre thĩinĩ wa atongoria matuĩke ma kũgarũrũka, mone atĩ ta mwananchi wa kawaida nĩ arahinyĩrĩrĩka. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũthikabu wa kanitha wa Katoliki mwena wa Nyahururu Joseph Batia nĩwe ũtongoririe etĩkia igongona-inĩ rĩrĩ. Ningetaka kwa siku hii ya leo tunaingia na Yesu Yerusalemu ili akatimize fumbo kuu la imani yetu. Niĩ ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ Akristiano nĩ gũtũrĩra Yesu ũtena nganja. Batia nĩ orĩtie atongoria a kĩũteti kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. O ũrĩkũ ũrĩa ũheanĩtwo kana nĩ wa gĩthirikari kana nĩ wa wathani ũrĩkũ, ndũbataire kũhatĩrĩria na kũgiria endi kwaria na kuga ũrĩa monete wega marie. Ihinda-inĩ o rĩu akĩũria etĩkia kũrũmĩrĩra mũhiano mwega wa Jesu Kristo na njĩra ya gũtheremia thayũ na ũrũmwe na oho kũhoera bũrũri. Atongoria aitũ metĩkĩre gũcoka kanitha na macoke makorwo makĩririkana nĩ atongoria tondũ andũ nĩ mamonete ta andũ ega. Unfortunately marĩkia kũheo itĩ magatuĩka ta Farisai. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri, tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora. Nĩ rekei twĩhoke atĩ maũndũ nĩ kwagĩra megũthiĩ magĩrĩte handũ ha gũthũka. Nĩ ndamwĩrithĩria inyuothe kĩrathimo kĩa Ngai na iriũkĩro rĩega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.